Mũingĩ wa itura rĩa Thogoto Kikuyu urokire kũrũrũngana magĩtetia ũhagũku wa ũgitĩri itũra-inĩ rĩao thutha wa mwanake ũmwe kũragwo nĩ gĩkundi kĩa nyanake iria irecirĩrio gũkorwo marĩ arutwo a university ĩmwe magĩkararaniria powerbank kiumia ũtukũ marĩ kĩrabu-inĩ kĩmwe Thogoto. Aikari gũkũ maranegena na nĩ arĩa marauga atĩ arutwo nĩ makoretwo makĩingĩrania na waganu mũingĩ. Tarĩria nĩ atĩ mĩhango yao mũthenya nĩ rũgamĩte thĩinĩ wa taũni ya Thogoto gũkũ nĩ Kikuyu. Mũingĩ wa gũkũ ũkiumĩra makiuga maumĩrire gũteta nĩ kĩhoto kĩa ũmwe wao ũrĩa wĩrĩgĩte kũgerwo ngero na kũragwo, gũkĩrĩkana kana gũgĩkũĩrwo atĩ arutwo arĩa maikaranagia na mũingĩ wa gũkũ Thogoto nĩo magerire ngero ĩyo, na kwoguo makauga hamwe na harĩa ceceni ya borithi kũrĩa ũyũ ũmwe wakoretwo athiĩ kũhũra riboti othe makinyũkĩrio makinya. Maroragire kijana wa itora rito andu a cukuru watimoici na ndeyagia ndari ya hiai wana ngira thirikari ndĩramenya mwena ũrĩa wakagina gũtũhũra na tena justice komita kanairo wana watoto wa shule walimpiga na lazima hatuwezi retaliate kidevu moja ni powerbank leo kakora ndakoia na ukanyita ukatwara bothithi watwara bothithi te twatwarira thigari muthigari uria wari ho akimaingata nĩ kĩamerire amangatire nĩkĩ angiamerire tiriri ukai munyitwo na muici moke haha nĩguo nĩ kũmaingata amaingatĩire kĩ hiyo ilifanya akauliwa hiyo yalasia Justice for Gusto. That's all. Justice for Gusto. Mwanake ũmwe ũrarĩ mũhũri wa mũbira woragirwo mũthenya wa kiumia gũgĩkĩa rũcinĩ. Kũrerĩkana atĩ he powerbank arĩ nayo ya mũrutwo wa kũrĩa Presbyterian University na agĩtwarwo mũthenya wa Saturday thĩinĩ wa police post ya Thogoto kũrĩa matandĩkithĩirio allegations ciao. Mũthigari ũrĩa warĩ thĩinĩ wa police post akĩmaingata na nĩguo atĩ arutwo acio moire watho moko-inĩ mao na magĩtuĩka a kũmũnina, na nĩkĩo aikari a Thogoto mũthenya wa ũmũthĩ mena marakara na matũkũya nĩ ũndũ wa icio ya kũragwo kwa mwanake ũcio ũretwo Victor Karani kana Gustavo. Mũingĩ wa gũkũ marauga matikoretwo magĩikarania wega na arutwo arĩa mokĩte gũthomera university-inĩ cia gũkũ, makiuga aingĩ nĩ makoretwo makĩingĩria thĩinĩ wa ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri na waganu ũtiganĩte, na kwoguo makaga kũiganĩra, na nĩkĩo marenda korwo arutwo acio no marĩrio nĩ arũgamĩrĩri a mathukuru marĩa mathomagĩra nĩguo kũgĩe na ũiguano na kũgĩe na thayũ hĩndĩ ĩrĩa maraikara na gũthomera gũkũ. University nĩ ĩraadresire ũhoro ũcio ira na marandĩkĩra Thogoto residents group kana community marũa mararigĩrĩtie ũhoro ũcio, na mami wa mwana ũcio nĩ mũruti wĩra wa thĩinĩ wa university ũcio. Eka mahĩtia nĩ mũkenyagĩrwo kuoerwo hatua ta mũkenya ĩni na atwarwo kũrĩa kwagĩrĩire, acio magĩrwo nĩ kuoho, na tondũ ndaigua nĩ matwarĩtwo na hau bothithi-inĩ na thigari cioire hatua, hau nĩ mahĩtia manene, tokorwo nĩ macũvire kĩsi ya ũhoro ũcio ndũngĩkinyĩte rĩu haha gũkinyĩte. Toguo na thigari iria cigũkũ nao mareherwo complaint ta icio nĩ moyage hatua. Ithe andũ ti kũiguithania maiguithanagia no ti kũmera umai mokacovu na kũvara, tondũ rĩu gũtingĩkinyĩte rĩu hau gũkinyĩte, mahĩtia makĩrĩ oho monekete maingĩ. Washukiwa wawili. Tuko na washukiwa wawili. Tunatafuta wengine wawili watatu. Mimi nimeuliza right ya human being right ya. So hiyo tayari ni hatua, si ndio? Hiyo ni hatua. Sasa iliyobaki ni kuhakikisha wale wote ambao bado wangali hawajashikwa wamekamatwa. Si ndio? Na ile club nimesema mahali hiyo pombe inaangamisha vijana ifungwe. Sawa? Na mwisho nimesema tutafanya mabadiliko kwenye kituo cha polisi cha Thogoto.
Wale ambao sio wanafunzi na kwa kila Mkenya yeyote waelewe wakiwa katika jamii yetu wanastahili kuishi na sisi kwa ile njia ambayo inaheshimu sheria. Na hiyo ni ujumbe ambao nitawapatia wanafunzi wa Peace Pwea na wale wengine wote kwamba lazima waishi na sisi kama jamii moja. Si ndio? Gukinyeria riu eri ni maiketio ngono borithi makiranira ni marathi na mbere na uthuthuria niguo aria angi megukorwo makinyitanira kana magikuruhanio na giko kiu giekirwo umwe wa guku makorwo nao magikinyukirio makinya no kwa ihinda riri eri ni mahingiritwo thero uthuthuria ugithie na mbere niguo makorwo magikinyio igoti-ini o hindi yothe kumanagia na umuthi. Handu-ini Hainoro TV kuma guku ni Thogoto Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Thengio Gikunga.